live already kure kwa TikTok ya Wambugua Mwangi, TikTok ya Waithaka wa Jeni, Facebook ya Ukena FM Kenya, Facebook ya Wambugua Mwangi, Facebook ya Waithaka wa Jeni, YouTube ya Ukena FM na YouTube ya Wambugua Mwangi. Kuguothe twi live na maundu makorwo mari mega. Waithaka we mwega? Ndiri na urudi chonjo. Yes. Karibu sana huko kwa Ukena. Asante. Githage ke wanoka guku kweli? Ndi ndoka guku mathaa maya. Na muthenya ta umuthi. Very good. Nice. Karibu sana. Asante. Tukageithia muthikiriria nigetha twambiririe. Nigugeithia muthikiriria wakwa o hari eri wiroreri tondu riu he mundu ratwirorera he mundu ratuthikiriria silent listeners hari amari othe aria mataragia no ni mendete gututhikiriria muno hari akaredio-ini hari uguo riko-ini 1-2 hari uguo kimbimbi awai akiregua indi ndenda kumugeithia muno mukaribisha show-ini ino oke tukene pamoja akiregua na ngeithie maito ndiamenya ni arathikiriria we handu guo bathikiriirie uguo 1-2 neguo thank you very much. Ukujirite we na rwimbo rweru na riu ngwiciria ukunda kururuguriria tururuguririo hia ngwiciria ni rwo ruwi wenda guka hau ndiraruigua ndio hiyo kabisa. Very nice. Na kamerikene this is a brand new kuma kure Waithaka wa Jeni ndio hiyo. Hello Waithaka Sagina ugethie na ukethera atewa faga ukajira sikite karanagie ukajira sikite karanagie nikiwanira setengeri gohanera nikiwanira mama datigire gicagi kodegena negena ri very nice. Brand new. Demwire. Nidakinyire Omega City no thina ndonire nie ngari okuru rathimo ngeyo yaga guikaro ona gya kuria sweet kiari othina ona gya kuria sweet kiari othina nitumiethere mihango mingi geterera switi mano ndeinuka nino miethere mihango mingi geterera switi mano ndeinuka. Very nice. Alevoro YouTube iko kigako uhenia nimenzera koma igene yakinyageria marugano gedada aya korana gasosoka na toire tu kone bula kyogo kabia gasosoka na toire tu nikiwanira setengeri ganera nikiwanira setengeri ganera Nyateite inyumba ti ng'ombe ciothe winacio wenda ciri nindikuimaga kayatumiai mwendagatea kayatumiai mwendagatea nino miethere mihango mingi geterera switi mano ndeinuka nino miethere mihango mingi geterera switi mano ndeinuka. Very nice. Abotika. Very good. Rivuru renda tukinyi hau tondu ni gucoka riu tuthakire riu ruo rwi live ndiwe ukuruta thauti wenge kono we ni ukwebanga ni njwe wona ndeho ni akona mathauti maingi. Very good. Asante sana. No ageithio ni mundu ugitumuga wa gikambura na tiro ndutanganja twambiririe thaa ici turithie all the way nginya thaa thita cia utuku mathaa meri uninterrupted. Yes. Maziwike na mwori okwenda tuliingirie na sisi tumeanza officially kabisa ndio sisi hao. Oh yes, ugo niguo twambagiriria inayo utaipenda hii.
Rathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria matua kũrathima ũngĩanũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi rathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Andari mwende tarakeri-inĩ njaku acũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha akĩrathimwo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ni Ngai wakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi rathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi rathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ hati ya Mungu haijulikani, wanaoitulia wakati mwingine utanjaliwa. Ndugu yangu siri, bahati ya Mungu haijulikani, wanaoitulia wakati mwingine utanjaliwa. Ukiwa mnyang'anyi na muhalifu utafungwa tu, hiyo sio bahati yako, hiyo ni kutumia nguvu. Ukiwa mnyang'anyi na muhalifu utafungwa tu, hiyo sio bahati yako, hiyo ni kutumia nguvu. Mimi sikuwa na mali lakini sikuwa mnyonge, nilizidi kumuomba Mola na siku hizi niko na mali. Mimi sikuwa na mali lakini sikuwa mnyonge, nilizidi kumuomba Mola na siku hizi niko na mali. Zimeja kupata mke na watoto amekimbia, tulikufanya chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani, kawashinda ya maisha yako. Amigo, amigo, wakati tunakupa ushauri uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani, kama tukuache kama ulivyo, sababu wewe ni gawa maisha. Amigo, amigo, thamani ya mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, hiyo siri ya kudumisha ndoa, itaishi kwa raha. Amigo, watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye, elimu ndio zawadi muhimu kwa watoto wako. Amigo,
jirani na rafiki tulishakukanyazana amigo. Heshimu mke na watoto wako, heshimu mama na mama nyumbani, jirani zako pia upe heshima, tukawa sisi wabaya kwako. Shauri wetu hauna maana, tukwache kama ulivyo amigo, sababu ni miga maisha. Wajeri ukana ndoa kyale nyiki na dhulike nangeza kiasi ule isi anduru natumia kenda atuete masiara madingira kenda kabeta na metumio iduru amudani ukana ogeta muduri ngeza ete kiora ataria ulimere okana uagwadikuga ekoyo nekere mwalimu ukamania mwaki utari thenya ndani na gandawa Nyandi watana doti yako inama Ndoto atamani anatuma endi wakwa Ukongo kete ngwete tone wangi Marina jaki nyarata ako akue Marina jaki nyarata ako akue Wandigine mwana wedyo keika Wendige rake kana karo kenge Kariraka kakera kilama Onaita kwenda maidoli makaima Onaita kwenda maidoli makaima Waenilie wathie kuinino Atene weto kwina kaundo kuo Kigana kaja no kiuga tioro Majongiriro wathiaga ika Majongiriro wathiaga ika Wathire mwana gethio keika Ndigera gekana karukenge Kariraga kakera kiama Onaita kwenda maidoli makaima Onaita kwenda maidoli makaima Gukena FM Ruiboto Sawa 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 Kumonia wenda wakwa Pito na velirita nuka Anyonaga ngore kaina ina Anieda monanga wananda Anyonaga ngore kaina ina Anieda monanga wananda Wali muthenya juma Nenda thiririe ndĩmũhikie Ĩmũtware gwitũ gĩcagi Kamuonanie na ciari Ĩmũtware gwitũ gĩcagi Kamuonanie na ciari Onaguo mũthenya juma Onaguo mũthenya kiumia Inanjo ithita kinyire Oigaga ngwana rũracio kana ngue mwana Oigaga ngwana rũracio kana ngue mwana Sawa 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 Ina mũigene wa twarĩa Matahũthagĩra kĩraiko Wĩna kaũntĩ kĩmundie Na nĩngũthiĩ gũkoma Wĩna kaũntĩ kĩmundie Na nĩngũthiĩ gũkoma Ũngĩmenya thĩna witũ Ũrĩa tũtũraga kijiji Wageria mũno na kĩo Nĩguo tuone wĩra Wageria mũno na kĩo Andũ aitũ nĩguo tuone wĩra
ni ndaigua wega. Ina mwigire wa ndwaria matautha ina mwigire wa ndwaria matautha gira kiraiko ina koneke gucie na ninguthie gukoma ina koneke mundie na ninguthie gukoma ukimenya thina witu uria turereirwo mathioyai wageria muno na kio niguo tuone mbeca wageria muno na kio niguo tuone mbeca ina mwigine wa twaria matauthagira kinambu ina kioneke mundie na ninguthie gukoma na koneke mundie na ninguthie gukoma itana guoko tuamia wega niguo nyone mbere maundu mathi nimaguthira nowe tugathira wathani iwega mwathani Samueli tutiagira andu mauthi nikio irikea mwihoko ningona Jesu tatura aliwe uri miruru kakwarwa kira kamuinira iguru wathani Samueli tutiagira andu mauthi nikio irikea itida wihoko ningona Jesu tatura aliwe uri miruru rakwarwa kira kamuinira iguru wathani iwega mwathani werire Samueli tutiagira andu mauthi nikio irikea Agnes Muthike mwagi wa Kiruku Muigai actually wa Kiruku Gaithika Karo Mwihaki Pauline wake Jason Mushoi bravo aratakwa aria twendeine amwe na ciari akwa widigiuka andiganirie nowe ndugari uguo mwathani iwega mwathani werire Samueli tutiagira andu mauthi nikio ndirikea. Very nice. Very nice. Auria twendaga. Auria twendaga. Vira inafaa. Inokana otaitura. Gai.
ira inanara ninawe ira matumanire ukiuga ni ukumanina makirira ngai wathani ukemahonokia makirira ngai wathani ukemahonokia ikwema aki ikwe ijue ni wira muingi wanaruta ni undu wakwa atonoria thogora uria mwene undutire udekere ngai uninire kigireko udekere uninire kigireko ngai yokia koro yakwa rĩngĩ ũnjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie werũia kĩrĩkanĩro ũndekere ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere ngai ũninĩre kĩgirĩko. Kuna temperature. Yeru wakwa meru oye ana mundu tiganĩrio agũthaitha ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha ngai njokia gwaku na gĩkeno. Ndĩcetirwo nĩ mũtumia warĩ watigwa ena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakomeire mũthuriwe thire. Ndĩcetirwo nĩ mũtumia warĩ watigwa ena maithori endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakomeire mũthuriwe thire. Itharĩ kĩndũ angĩamũire ahote kũrĩa thirĩ wake tondũ ciana ciake itiarĩra na mũthuriwe nake nĩ akuĩte. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta mwathani Jehova akĩmũrĩkĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta mwathani Jehova akĩmũrĩra thirĩ. Kuna temperature. Elisha wa muthini ni nawe rekio ni Jesu Kristo anwathiria mabataro teithio mareta Jehova kamateithia. Elisha wa muthini ni nawe wonoketio ni Jesu Kristo anwathiria mabataro teithio mareta Jehova kamateithia. Elisha mutumia akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩĩta mwathani Jehova akĩmũrĩra thirĩ. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ wĩna kĩo thiarĩre thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta mũtumia akĩra
Ngai Elisha maui na tuguta turendi thĩinĩ we othire na obanĩre Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩra thire Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Jehova kĩmũrĩra thire Elisha kĩra mũtumia ũrĩa wendi ithu ciothe wĩkĩre tũguta tũu ciothe ũrĩhe mathirĩ na kombanĩre Elisha kĩra mũtumia ũrĩa wendi ithu ciothe wĩkĩre tũguta tũu ciothe ũrĩhe mathirĩ na kombanĩre Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩra thire Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩra thire Kuririkana mwendwa ngaimamũra Ngai-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ng'ona ndĩgũtukire manyu nĩ ngũraya mwendwa ũgĩka atĩa mathayũ mwendwa wakwa ikana gwakwa mathayũ mwendwa wakwa ikana gwakwa Korode mathagu makwa manyona ndirica-inĩ yaku koro kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya njoke ngũhĩmbĩrie mwendwa enagĩria kayo kwa mathayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa Mwendo hii wakwariane alienare moikare Mwendo hii wakwariane alienare moikare Mwendo hii nanie kwa nyundi gatiga gũka Mwendo hii nĩkabanyĩrwo nĩ ndaikire Mwendo hii wakwariane alienare moikare Mwendo hii wakwariane alienare moikare Mwendo hii nanie kwa nyundi gatiga gũka Mwendo hii nĩkabanyĩrwo nĩ ndaikire Mwendo hii nĩkabanyĩrwo nĩ ndaikire Kahora mũirĩtu ndũkae gũtewe naku wahenirio na ũkĩndiga na kahinda gaka ndĩnongĩ kahora kairĩtu ndũkae gũtewe naku wahenirio na ũkĩndiga na kahinda gaka ndĩnongĩ Ninoka murata Mĩtethĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mwendwa wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo imwe twatindaga kĩranuothe Manoyu wakwa ndagacoka nĩathire kũndũ kũnene mwendwa wakwa mũndũ itagacoka kũmuona nĩnoka mũrata Mĩtethĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mwendwa wakwa mũrata nĩ
ni mazoke kiongo Wagi wale kivyo Maitu batidaga kirandothe Oyo wakwa agacoka Oni athire kundu kunene Mwendo wakwa Undu itagacoka kumwona Ndoka ni ndoka murata Gitethi cia kuraya Maitori maria wanarira Mwendo wakwa Murata ni macoke kiongo Kuna temperature. Ninoka murata Gitethi cia kuraya Maithori maria wanarira Mwendo wakwa Murata ni macoke kiongo Chako wa ithaka wa jene Gokena FM Rumbo Mbere Taito Nye Hawaii Ni Jitako Wabu kwa Mwagi Tukisonga tunaendelea Na nitakuwa berili Leo tuwaberili Leo Ni kama saa hii ndio tunaanza sasa Tukeone wina thina Izokere Ati Ngai no yathuire Tondu hindi iria kumbire na gikurethi Menyaga wata waku Ona meciria-ini make ndariganagirwo niwe Riria kubanga bajeti ndariganagirwo niwe Akibanga bajeti ndakariganirwo nini Ni kuri wariraga ati ndari iratu Aithaka wanje Aimangana kanini agikora akimatari ona maguru tukanaririo ni thina kwina Ngai rugendo-ini kiriria kumuoya na ni ari gutanagira ino ni thi I'm telling you irikano tanaciaro no tanamenya thi uria ngiwiragwo toi na mari na thina tawe na mautigire othi Ningewiragwo ndurimiri waikuruka na ruguru gukora noguo kuhana ona wathie itherero gukora noguo kuhana Kuna temperature. maundu ni meri mundu gitureke ngwire na uikarage gwaciri na mbere ni gutiarwo we na no aciarirwo wakari kwerera thi Ondu ndugigitura thi taiga kana takirima ona ngiaica roketi thi no nginya ukamerera Anginya Nice one Maundu ni meri mundu gitureke ngwire na uikarage gwaciri na mbere ni gutiarwo we na no aciarirwo wakari kwerera thi Ondu ndugigitura thi taiga kana takirima ona ngiaica roketi thi no nginya ukamerera Gojire wa Kenywa Gaitheka Mugo wa Gikambura Ni kuri wariraga ati ndari iratu Ndiye muwa kiratu Aimangana kanini agikora angimatari ona maguru tukanaririo ni thina kwina Ngai rugendo-ini kiriria kumuoya na ni ari gutanagira Hiyo ni tamu Irikano tanoka thi weno tanaciarwo kuria ngiwiragwo toi na mari na thina tawe na mautigire othi ngiwiragwo ndurimiri waikuruka na ruguru gukora noguo kuhana ona wathie nginya itherero gukora noguo kuhana Kuna temperature. ino ni thi ino ni thi ino ni thi watoka ino ni thi wa thina ino ni thi ino wagia ritwa ino ni thi ino ni thi ino ni thi ino ni thi Mundu wakwa
anyene ire diona taikiwa ogo ya bangia jigaga niende dara era korani jikuteni ke maramara ya moda kwa ya niende ke moira akele modo bebete diona taikiwa ogo ya bangia jigaga niende dara era korani jikuteni ke maramara dare magare meto de kama akia kai bolo siate bai monana koma hikelinge bai panelia ke buda na igua nato kedana na reuste na kana arare akamoana bai mahangama anda nila malare nato kedana endo malare are nili mena ili takanarume gani tiona lori doti konane do ngai mwene eno enane atano newe mwene no keona kingo are madare meto negoma na kyaka imone siake baina monana koma ikerinyela bai banelia yebuda na igekua ando kendana nare utena kana Olore akamoana iba koma na dira malare nato kedana endo amalare ima endo ni urinya ke koronizi kuna na jaziti na nyinga kuna nyaziti ima endo ni urinya ke koronizi ndani leto machizi wedo ne marurume Ari malare, meto ne kama, nakia kai mone siake. Aiba monana, koma ikeringa. Tai panelia, ebuda na yekua. Nato kedana, are utena kana, olore akamoana. Ai magangama, na dia malare. Nato kedana, endo amalare. Nato kedana, endo amalare. Ini aku agitene gakue akorone ndai tianari onjira ondo kuma twenda nene thiko nyingi na ndirenda na oru akukaire tu kuma mone ndagotwa mutumia na ndikwenda ngene ndaimira kiaro kuma mone ndagotwa mutumia amburi na ndikwenda ngene ndaimira kiaro siro Nani malari na musamani go to wife meeting kana enda conference ambara kwa naira kio yakua metua kumega na geteo ende ngi jure uto igaranie bona kwa nyumba o inga tena umamo de ndago twa motumia ani kwenda kene ndaimira ke aro umamo de ndago twa motumia wakeri ndi kwenda kene ndaimira ke aro Gere rogi umwa wawili ni sumu nasemekana hivyo. Pamera ngoya naira kio gakue etuga kumega na geteo enene ngi nyure uto ikaranie kona gego kwa musio ingakena umamo de ndagotwa mutumia na ndikwenda ngene ndaimira kiaro umamo de ndagotwa mutumia pamburi na ndikwenda ngene ndaimira kiaro onande mugie kiuri wakwawe tondu ni unyendete na nie ngakwenda waitiria ndakwiroka igacori niguo wenda witu ture na ngutiki na kumuthi ndagutwa mutumia na ndikwenda ngini ndaimira kiaro kuma muthi ndagutwa mutumia ndikwenda ngini ndaimira kiaro siro
Katika dakika idhaa tutuige idhaa ya mbere. Karaiko master wa idhaa kawaje? Ino chakwane chakuchio de tiro. Ino chakwane chakuchio de tiro. Amatoke manyangane zitona. Oeka ine ngwatura dime. Etua kiama ane kamodingi. Umamode nago tua motumia. Nani kwena kene na imera kearo. Umamode nago tua motumia. Nani kwena kene na imera kearo. Nagi wigide. Una temperature. Veronica, de que utoma ujire atendo kujenda. Awe twenda dire, ore mwalimu maindia na niende moruto. Nigetha tuonane, ando magatengo gelele ibuku gwa kujomba. Okawa hekisi, okarera na nie garigo. Cokera ringi. Rudia tena. Rudia. Hapo. Wendo Veronica, nege utuma ujire atendo kunyenda. Nawe twenda dire, ore mwalimu maindia na niende moruto. Nigetha tuonane, ando magatengo gelele ibuku gwa kunyomba. Okawa hekisi, okarera na nie garigo, neke gitumi. Hapo sasa. Arikia zukuru, mwendo anenda kionire wira na gike gya kioga. Okaga wira-ini, ukaigua ri mwari wa maitu njitwo tuonane. Kanjira enanie, maitu witu ari thibitari ari murwaru muno. Na niĩ ngĩthiĩ rũtha, tũgathiĩ thinema cia wendo maica maigũrũ. Tũrebi gũtiritaragia Veronica tĩrĩ ũrenda gwĩka ikinoki. Ririkana mwendwa waoya goka oya Ngai ndĩthiĩ thukuru. Ririkana mwendwa warĩra goka oya Ngai ndĩthiĩ thukuru. Wanjĩtaga ndia ũkanjĩra onye nagĩ ndakũhũra mũbira. Na ndirikana niĩ ndiũĩ wendo nĩwe wanyonirie. Una temperature. Ati ndiũĩ wendo. Wendo ndĩrageria gũkoma gũkarema na manikeno nawe. Gĩkĩa ndĩnakĩa ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko. Na nĩ wandirika ũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoya Ngai. Kanyĩrĩ kamwene kamũinagia hĩndĩ yake na hĩndĩ ya ikeno. Wegĩthiĩ ona wakwa thiĩ ũhoro. Wegĩthiĩ na ngoro-inĩ no ngwendete. Wegĩthiĩ ona wakwa thiĩ ũhoro. Wegĩthiĩ kayenda no tũkonana. Wegĩthiĩ ona wakwa thiĩ ũhoro. Wegĩthiĩ na ngoro-inĩ no ngwendete. Wegĩthiĩ tu wendi wakwa. Una temperature. Tigaria dakika igĩrĩ tũtige ithaa rĩrĩa thaa inya. Nĩnogete gũgũthaitha kamwana na ng'ama tangĩkũra ciugo ciaku. Mũndũ mũgima gĩte gima gake, mũndũ ngiunĩrwo itha rĩa wendo mamenye ũrĩerwo. Mũndũ ngiunĩrwo itha rĩa wendo mamenye ũrĩerwo. Gũtige kuona ta ngũrũkĩte
igere magare ire moro aru igere Kenyatta tumura kanwa ugani omothe mango kundie wendo tumura kanwa ugani omothe mango kundie wendo kuona tangurukite ire na ngoma igere magare ire moro aru igere Kenyatta tumura kanwa ugani omothe mango kundie wendo tumura kanwa ugani omothe mango kundie wendo uabirigi kana uemu onando moka menya no kuga gutire bara kigona endo ni mundu riku tameta no maunge gutaithura ni mundu riku tameta no maunge gutaithura otia kuona tagurukite ire na ngoma igere magare ire moro aru igere Kenyatta tumura kanwa ugani omothe mango kundie wendo tumura kanwa ugani omothe mango kundie wendo. Very nice. Si adesso che vai dano, shot go ka. Torna tua beto di on official break. In a second this canona. E te go ida Kawajeni, the maestro. I'm telling you. The only man in Africa, and I get a wireless. What do you get? In Africa, hey all there. Watu ila tueria, yuko na continent shikanona. Ndio sisi hao tunaenda break kidogo. Rogia idhaa tu. Very nice atirio dogo no idhaa tunarogia. Ino ita gutabarira yanyi yawae ni yeje tago Wabugwa Mwangi wa idhaa Kawajeni. Na no turakuririkania rwimbo rwero It's Out. Kuria thine wa YouTube ya idhaa Kawajeni ni ukurukora a brand new urorekerire thaa 11 nyuma stand by goro wetereire muno turenda turugitha na gutiri handu turathi just few seconds. Fururi wa Gikuyu ni ureketie kwarahuka Joki wa Boro na Kajim mwiretu mara complain athire na mundu road trip hau akiumira arakora rori arero iwe ithiria kwira tuthie road trip sasa nikiria tuguthie na kiori kana nitukinye Monday gina Friday dinashara gina thaa 4 cia rucini wajao ne bawaragira na nyuki naona ndakiri agithie waika kamundu gatinda akimwira tutaenda road trip lini tutaenda road trip lini ukawigira ukidigana nyuki no ikara haria mai makoragwo no rori dai kwasa ni koragwo thia na mai mutuki mugima ugaduka oha mutabo-ini wa Gukena FM rwimbo top Nyeri yothe na Rumoro mukuru-ini uramukira Gukena FM kugerera 92.8 Gukena FM gaka ni gaito Steam Massage Oil hinga maitho massage yaku special thutha wa muthenya mugima ukimatha Ndiraigua ndi proper ndi haririe twarane nginya ciande wega thaa thita nyihia hwae na Wabugwa Mwangi wana wina muthuri kumwathi toro akwira wakabaga na aria makuire haha rwimbo ni gacumbiri na ndereti cia gukuhe appetite thabuni utheragia nguo ni undu wa muhuyu nyihia hwae ni hega nayo. Thank you ni hega na to hega tu ni hega nayo ni twacokereria ithaa igima riega etagwo idhaa Kawajeni ino etagwo nyihia hwae. Oh my goodness, what a day today. Tumerudi bado tuko live kule kwa TikTok ya Wabugwa Mwangi, Facebook ya Wabugwa Mwangi, Facebook ya Gukena FM wa idhaa Kawajeni. Uguothe tu live ona TikTok ya idhaa Kawajeni tu live, YouTube ya Gukena FM na YouTube ya Wabugwa Mwangi bado tuko live tukisonga.
one matuko maria wetanaga nawe maindari wanyendeire irikaniro na niĩ ngakwenda onginyagia aciari makamenya ui mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria ui mwendwa oka moko-inĩ makwa ngũĩmbĩrie Wajiko wa Sun City kuria kino Sun City Hotel ndani wĩtuonanirie ũtukũ ũcio na tũkendana mũno tũkĩhana ndaigana thĩyo kana mũthĩnanĩri na tũkendana mũno kana wairigi na waithiũrũra ui mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria ui mwendwa oka moko-inĩ makwa ngũĩmbĩrie mwendwa wakwa tiga gũthiĩ ũndige kĩrimũtha werũ-inĩ ta ngoni ririkana wendo ũrĩa twendanĩte naguo wanyendete ona niĩ ngakwenda ui mwendwa wanyendirie na niĩ ngĩkĩrĩrĩria ui mwendwa toka moko-inĩ makwa ngũĩmbĩrie wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria ui mwendwa toka moko-inĩ makwa ngũĩmbĩrie. Very nice. Freddy K. Esther Kigono. Ngwĩra nĩ mũrata waku karinga thenge ũkaiga ndũmwe kanjĩra thĩ nĩ itherũ mũri makakĩrĩ itherũ na mbĩa yakua ndũgĩũke one marũa mbicairia mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku rĩrĩa mũthiĩte nake na ikuru erirwo nĩ kanyoni nĩ muono ũgĩthiĩ nake gĩthumo na ngĩmenya ndakũria wendaga kũmeria ndũgĩũke one marũa mbicairia mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku imenda rĩrĩa mũthiĩte nake na ikuru erirwo nĩ kanyoni nĩ muono ũgĩthiĩ nake gĩthumo na ngĩmenya ndakũria wendaga kũmeria ndũgĩũke one marũa mbicairia mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Kuna temperature. wona ngĩũkĩra ũtukũ ndigacererwo nĩ wĩra aririkana gĩthomo gĩakwa athomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru atuĩko ta ngombo ya mũciĩ ũcio
ago mosoire mbosa ere asiana ya oira ria matumbe ago mosoire mbosa ere asiana ya oira ria matumbe Inokira githa ikumi ngatwire ng'ombe mabebe na mbere ogwo tuge ucuru angakamangala ninya cia iria o muthenya ndware ngithie githomo kaeago ngocoire mboca iria ciana cia oira ria matumbi kaeago mocoire mboca asiana ya oira ria matumbe iwaine ngimajukuru erane mugae weliro uyo ritangirire mai agakame ukoire kauaine ando kariganero nemereo ago mosoire mbosa ere asiana ya oira ria matumbe ago mosoire mbosa ere asiana cia oira ria matumbe ago mosoire mbosa asiana ya oira ria matumbe ago mosoire mbosa ere asiana ya oira ria matumbe Ira gato dio ikino que menyaga atene go soka ondige no dio kamugire okana ke ikine ona nagia motire amwe onde ugora na konge o kamunera lido iwendaga kuraga ndutura ire na igare mwe origanirwo ati mucemi akorire mukungi iwendaga kuraga ndutura ire na igare mwe origanirwo ati mucemi akorire mukungi Kiero ndakorire ni mwendo agwikarire igwa tandate mona rwendi kirora na konge Kuna temperature. Kiero ndakorire ni mwendo agwikarire igwa tandate mona rwendi kirora na konge ona kawa tukiathiete oikine tutari amwe andu atuthike mathara mbere andu indagwethire kuguikie kweru nginya thagi andu manyonage maigage ati kurio ndito inani kamera na kolo na kawa ndio ni wendo andu wakuri oni njoi ndagwa ngaga muoi iwendaga kuraga ndutura igiri na igare mwe origanirwo ati mucemi akorire mukungi uthie nake kana wikare mwendo anong'onete ona wanjira tuthie uiki ucio no tugathie uthie nake kana wikare mwendo anong'onete ona wanjira tuthie uiki ucio no tugathie
indi namo maria mwendo ajude uranyandikire ijira jude uriana maunyanete urata noga kidumira mbisa urata jude kariana mademo maku tengo koma divitale na ndokeoka Meri na jude chogagereria tirisa odi dalika evendo yohanate Ema jude sevendo na maningi no ede karino kiuragevendo vito akoririka nile murata ngerera aririkana wendo ria nama wanyonagia urata jude kwariana mademo maku ndikukoma thibitari ndatukiuka Elina jude chogagereria tirisa wendo nalika wendo yohanatea isawodi dalika wendo yohanatea Gukena FM Ruipoto Ndekisio cia wendo urakinyeire cionania ndora tani utigageria njao akubatithagia mundu ria wĩrĩte ĩndĩ ndarigwo na ndonaganirie njĩra urata jude kwaria na mandemo maku ndĩgũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka mĩeri ĩna jude tũgagĩrĩria ndirisa wendo ndarika ĩwe yohana atĩa ĩcioni ndarika wendo yohana atĩa Aidha Kawajani Karaiko Master Gukena FM Ruipoto Bino itakuwa njia wae Geje itakuwa hapo kwa mwangi Nane kururia TikTok ya wapo kwa mwangi tuwe live TikTok ya Aidha Kawajani tuwe live Facebook ya Gukena FM Kenya ya Aidha Kawajani ya wapo kwa mwangi tuwe live YouTube ya Gukena FM Kenya tuwe live YouTube ya wapo kwa mwangi tuwe live Wanasema nena ukagana na idhu Minu kagana na arata Wana wama enjoy mugithi yo Vira inafaa Vira inafaa Iko lili mange dhoma na dili menge siela Iko lili mange dhoma na dili menge siela Ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe Nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe Ngĩrambia Nĩkĩo ndarĩkia wĩra nyendaga mbia ciakwa Nakĩrĩgua mbeca yangu na nĩ Nĩkĩo ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa nengera indo Ngera mbia Ngera indo Ngera mbia Tikũragia harĩa atĩa Kariboti karĩa atĩa pana nĩ pesa yangu na nĩ Ichoki kwenda unyumbũrĩre kana we nĩ ũnyenda Andũ magĩrĩra ota kagui na ngoro-inĩ aku ũkorwo nyandĩkĩtwo na coka ona kawa ũnyumbũrĩre Ichoki kwenda unyumbũrĩre kana we nĩ ũnyenda Andũ magĩrĩra ota kagui na ngoro-inĩ aku ũkorwo nyandĩkĩtwo na coka ona kawa ũnyumbũrĩre Kuna temperature Rĩrĩa tuonana nawe Njoki wenda gũkũwendetwo Ũrĩa tũrĩnyuaga bangi tũkĩrĩaga maica Nduka-inĩ nĩ wendaga ithako na nĩ ũĩ maciaro kaĩ tũtũra twĩtinĩnda Ndingĩenda ũndereka ihinda na niĩ ngũtere gakwa Ngwetereire ũkũigana tũkĩrĩaga maica Nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtũcira twethega tirio kana karĩkĩro
Nyora mwange koba ndo kwelilo na maui ndiko inaina kweterere okoigana tukirianga maiza ikenda udereka ida na niengo terega kutene ni tene thutha mugiano ina tondu gweterera njoki kwelilo ndiko inaina kwetereire okoigana tukirianga maiza itwagiriirwo tuikare thi tondu megutwacira twethega tithio kana karikiro itene tene iwa kwa thutha ni mugiano gwetereire okoigana tukirianga maica ikirorora ndi mwanake ndutura wi muiritu tene ni tene thutha mugiano tene ni tene thutha ni mugiano tene ni tene thutha ni mugiano andi gutura njoki muire nawe ndutura oi muire tu nani nditura oi mwanake njoki wako Ukena FM Ruiboto. Una temperature. Orodina ukorago ipura andinge magituraga na maburi andu gutire muno endete thina ona mundu ena thina menya ti kwenda ona mundu ena thina menya ti kwenda mundu agia thina ona gota ndeciragia oragirwo ni andu othe taranunga aroya teithio gutire ungimuteithia uria kai kwi mundu witagia thina uria kai kwi mundu witagia thina teithagia mundu mundu ni mundu na gwerirwo gutire oyaga thina teithagia mundu mundu ni mundu na gutire mundu utangigia thina na gutire mundu utangigia thina okigia mbeca utoke wiiganie kou ti kuganura watagoteithio teithio toithio kuo kana mbeca nokiaga thina umuthi nui rucio nokiaga thina umuthi nui rucio teithagia mundu mundu ni mundu nikwerirwo gutire oyaga thina teithagia mundu mundu ni mundu na gutire mundu utangigia thina na gutire mundu utangigia thina MC Mang'ethia ithaniria kuria Meru kuria wiguaga atia waririkana mundu okite gwaku akenda muteithie na wari noti akumuteithia nokimuikiria moko ukiuge core nokimuikiria moko ukiuge core teithagia mundu mundu ni mundu nikwerirwo utire oyaga thina teithagia mundu mundu ni mundu na gutire mundu utangigia thina gutire mundu utangigia thina twira tuteithia mundu ngai wiki ukoragwo gwatia gwatio na irathimo gwaku ikairatabura irathimo gwaku ikairatabura teithagia mundu mundu ni mundu nikwerirwo utire oyaga thina teithagia mundu mundu ni mundu na gutire mundu utangigia thina na gutire mundu utangigia thina teithagia mundu nikia
twitianĩirie ngĩndiaga ona toro ndikomaga nĩmeciria gũkĩnyingĩra mũtwe nĩndaririkana mwena ũrĩ thĩ cia kũraya nĩkĩgonire ũthiĩ caũ ndarĩ mbia nĩ mĩaka 10 mwenda tũtiaranĩirie kuma watiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire yona wendo itingĩgũrwo na mbeca ũndũ ngũmiza niĩ ngaremwo nĩ gweterera ndirĩte mũnyaka kana mũtino harĩ niĩ rĩrĩa wagĩire marũa ma gũthiĩ wĩra ũgĩkena mũno tondũ twarĩ na thĩna na ngĩgĩa kĩhera thire na ndege ũndige ũndũ itangĩkinya na ngari no thire na ndege nĩkĩgonire athiĩ caũ ndarĩ mbia mĩeri 3 mwenda tũtiaranĩirie kuma watiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire ayo na endo itingĩgũrwo na mbeca ndũngũmiza niĩ ngaremwo nĩ gweterera ndirĩte mũnyaka kana mũtino harĩ niĩ rĩrĩa wagĩire marũa ma gũthiĩ wĩra tũgĩkena mũno tondũ twarĩ na thĩna no ngĩgĩa kĩhera wathire na ndege ũndige ũndũ itangĩkinya na ngari no thire na ndege nĩkĩgonire athiĩ caũ ndarĩ mbia nĩ mĩeri 3 mwenda tũtiaranĩirie kuma watiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire ayo na endo itingĩgũrwo na mbeca ũndũ ngũmijaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera tũgĩtigana nĩ twarĩ na karĩko endo waku kwendũka mũndũ ũngĩ ngĩgwĩkĩra mĩte onayo kĩnjĩka taguo kũrĩ kĩonereria gĩa gũtũria ndo witũ ingĩimagini ũkĩhika bũrũri ũcio nĩkĩgonire athiĩ caũ ndarĩ mbia nĩ mĩaka 3 mwenda tũtiaranĩirie kuma wandiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire ayo na endo itingĩgũrwo na mbeca ũndũ ngũmicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera ũndũ ngũmicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera. Asante sana TikTok team wa ithaka wa Jeni to 130,000 kirikana limwe rĩa mĩrongo ĩtatũ. Asante sana TikTok, that's a beautiful top share comment na maũndũ makorwo marĩ mega na waririkane live ya Wambũgũ wa Mwangi bado tuko live kũrĩ wa TikTok ĩno ĩtagwo Nyihia Hawaii go Kena FM Roboto. Irakiro guongaita maithori naigua atĩ nĩ tũgũtigana na switi tene wakwa irĩ ndenda kangĩ ũguo kawanjĩni ũngĩamba gũtuĩria wega kawanjĩni ũngĩamba gũtuĩria wega twendanĩire na thimũ-inĩ switi norenda tũtiganĩre thimũ-inĩ ĩka wega tũgacemania nawe wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda geto ciakwa ũgathũkio kĩongo ũkerwo atĩ ndĩna mũtumia ũngĩ na mũkwĩri ndeto icio no ndĩmũĩ wĩyua kazini mũrata wakwa wĩyua kazini mũrata wakwa twendanĩire na thimũ-inĩ switi norenda tũtiganĩre thimũ-inĩ awega tũgacemania nawe wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda.
tonde to yako gathukio kiongo ukerwo ati ndina mutumia onge na mukwiri ndeto icio no ndimu Eyu akazini murata wakwa Eyu akazini murata wakwa Twetanire nawe thimu-inĩ zwiti Orenda tũtiganĩre thimu-inĩ Ĩkawega tũgacemania nawe Wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda Wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda Mothoria kurutaga iniuru iwakazi nyucio ni wirwa raigwa iwakazi nyucio ni wirwa raigwa otonde anyendaga ngikimurega otonde anyendaga ngikimurega twendanire na thimu-inĩ zwiti norenda tũtiganĩre thimu-inĩ ĩkawega tũgacemania nawe Wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda Wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda Karikera rĩu hĩndĩ rĩu gĩco nĩ hĩndĩ rĩu kĩarika Twaririe mbere thuri okiuga Salome ngwere kuoya mbeca cia mũtu ũgacinyua ciana irarage ikiumia mbeũ ciana irarage ikiumia mbeũ iwe Salome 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 onoka iwe Inge thiega bari ni makaga yana kwero irara gacigi ura aragio kinyua na rume banda yakure wa muvinyo ndungi kuranĩrio neteo ndungi kuranĩrio neteo iwe Salome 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 onoka iwe Uga gokeaga njoi Salome Uga gokeaga njoi Salome Uga gana ukue Salome Mũtumia mũiku Salome Njoi gatuĩkĩte thakame Njoi gatuĩkĩte thakame Salome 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 onoka iwe Tunatigaria exactly 12 minutes dakika 12 tumalize thiega bari nĩ makaga ciana pero irara gacigi nawe orarĩa ũkĩnyua na rũme naniĩ no ngitangĩthũkũma naniĩ no ngitangĩthũkũma Salome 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 onoka iwe Una temperature. Kena FM Ripatop.
Salome, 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 ono kaiwe. Linga murango ngiuga ando ingorere. Oi oi Julia ando ingorere. Oi oi Julia ando ingorere. Julia kuigua guoke umirothio wake akiuria no uraringa ndirija ngimwira nini waithaka wa njeni no ingorere na riu nigutugira ninguigua na ndigene kuroira. Oi oi Julia ndo ingorere. Oi oi Julia ndo ingorere. Wendo Julia ngogo batithia ritwa ucoka gwitwo mukanya konga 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 Julia nere moizo. Kuna temperature. Alonda uriwo Julia ndoka kwanyu nake aria marungie kwanyu makumeine ndo itu nae wa witirira thi au ninge akomire itakuonete. Oi oi Julia ndo ingorere. Oi oi Julia ndo ingorere. Kuma umuthi ndikare ya nyumba ona nini ngugwitoka rega kuingurira ndo wa ciringi 20 Julia iria ciakwa wanare awariganirwo Julia. Oi oi Julia ndo ingurire. Oi oi Julia ndo ingurire. Wendo Julia ngogo batithia ritwa ugucoka gwitwo mukanya konga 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 Julia nere moizo. Konga konga Julia ngudi bae. Igwa irogana tande moganera demwa nurogana raire twa turaikia demwa nurogana raire twa turaikia angare aranyuririe nikena keoyaga nani ndira mucokeria angare nini ukuri uguo tu amiage tandatu tuirio riagaki Mandane kwa wakanyo ando amyake tandatu mezeia goko uneo eneo riaga iria warikiria kuigua kanyo ariko eno tirio ambereria konyoria ni mundu rume wanako wangari wariganirwo ni mbeca ciakwa wanaria toka wariganirwo ni thina othe Masoka wariganirwo ni thina othe aigo kundiganiria ni nugutoneka jo aigo guthie kuingĩra mwanake wa bigiti kana ũtharia watathika nĩguo onage gĩa kũrĩa wangari wariganirwo mwenda wakwa ndikomaga arana mwarunyo na kũririkana wangari wariganirwo ni mbeca ciakwa wanaria toka wariganirwo ni thina othe macoka wariganirwo ni thina othe aiga kundiganiria ni ndagutoneka njo Gukena FM Rwiboto aragerio ni mundu uria
wina mbia ina ndakoro nduriona teni ithue mutwa wa nogo thiuga kome igakunogo kiuga I love you ithue mutwa wa nogo thiuga kome besa kinanda ositume wesirie umone ngoma besa ambo ositume wesirie umone ngoma mutole ina ndararego ni kairetu ati tondu ndarakagurira muzika athie kwinyaga kagura kuromu akaria wakaga koiruka athie kwinyaga kagura kuromu akajwa wagarara wakarewo koiruka pesa gatimu ositume wesirie umone ngoma pesa buraki ositume wesirie umone ngoma najogwararego ni furora ati tondu na kikiri wina mbia eto ni nyaga gathieta ndege tondu nyaga ni kugura kuromu ngima pesa njogu ositume wesirie umone ngoma pesa njogu ositume wesirie umone ngoma. Very good. Tunatikalia dakika 5 tu, dakika 5 tumalize. Ukena FM Reboto beno yetu kwenye yawa waida kama jene. Yeje takwa mwamu tukimalizia, tukimahalo. Iwanjeni ndaigani ndike kirarenge. Ngwalia hata mwo tumeje songe. Imo ya kwelare na ndogiri komie. Iravutani odendera tigia tare. Imo ya kwelare na ndogiri komie. Iravutani odendera tigia tare. Ino thiona kwelitia nyukwa. Anasio itaga tatiaria nyukwa. Ino thiona kwelitia nyukwa. Anasio itaga tatiaria nyukwa. Tutuire na twenganetie magegoi yoi nyama tutarurage twi amwe timukokokeke wikendi kwi maruga mothe manyi no mukoinĩka tanyitwo ndatwarwo igoti-inĩ na ikuru thimũ cianyu ciothe cigetana mbici tanyitwo ndatwarwo igoti-inĩ na ikuru thimũ cianyu ciothe cigetana mbici ĩno thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa ano thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa. Ũngĩkagũra thimũ yakwa ngũrie nũ na tũtũire tũrĩanĩire twĩ hamwe nĩ mũrata wakwa mĩarũĩ rũgongo-inĩ tondũ ũthiĩ ũndũ tũngĩteithania nawe amenya ĩ mũrata wethegethege tondũ ti ũndũ tũngĩteithania nawe ĩno thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa ĩno thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa. Ũngĩkagũra thimũ yakwa ngũrie nũ na tũtũire tũrĩanĩire twĩ hamwe ũkamenya wĩ mũrata thegethege tondũ ndirĩ ũndũ tũngĩteithania nawe mũrata wakwa mĩarũĩ rũgongo-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩenda ngĩiyũria ndithũ wĩ mũrata wakwa mĩarũĩ rũgongo-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩenda ngĩiyũria ndigithũ ĩno thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa
wino thiona kwelitia nyokwa andazio ita katia nyokwa chunga sana no ari muthenyomo takariganira riria twatiganire wari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku irajugaga njoi nigetha riganire nini ndaremirwo nikigiki wairire giki special nagerio riganire akomisi makeria nagerio riganire baby akomisi makeria kirimo nota moto amute danire twari ke secondary toiti mwaria toku ndokaga kwa nyumuci tondu mari na indo ari nario anyukwa makaruta murera ari nario anyukwa makaruta murera irenyuaga njoi nigetha riganire nini ndaremirwo ikigiki waherire giki special nageria riganire akomisi makeria nageria riganire akomisi makeria Waweru mapatish tukimalizia tukimalo ya mwisho sasa, tumalizie sasa. Nash Junior Kaideka Imaundu mothe goka mamie Aundu mothe tekaga mamie Aguna taguo matuire Utiri no tumweru ndugakire oeni ona andu maiyuritwo ni miango ona andu maiyuritwo ni miango Maisa matiriria soke juge Maisa matiriria soke juge Ona kore atare ake biyo Awatwa gwikondo wike Totage karucio Muturire ukona menya wega ti permanenti Muturire ukona menya wega ti permanenti Inotongu kuira wega wa mamie Gitumio dodo yo wa mamie Uranota na kurano na jamu Wagiacia nai no ukaga kirathimo Wagiacia nai no ukaga kirathimo Wagiacia nai no ukaga mo ayo. Very good. Ndio imeenda. Ndio imeenda. Umemalizia sasa. Anguka nayo. Very nice. Gutire mundu witikagia tukirikia, by the way, uguo niguo turikagia na uguo niguo ndagika cia tutwara turikagia mbere kidogo ni undu atafarire wengi negeria twote kwibanga na maundu makoro mari mega waithaka utenda twira kuria ukuina weekend. Yes, na weekend ni kwambiriria rucio. Hero bonyonete ukiina wegie fafa ni rwimbo ruroka ni rwimbo ruine ni rwimbo ruine ru ni remix ya Maina Jimmy. Na kautake tujiri kidogo Bisenoro na nyitete na guoko nie ndimiroraga uingariri kana imutigaire baba muciari atutiga gwito mucie ni kwageire geca inene muciari wa mundu ari muoyo nike okiangai cokagiria ngai ngatho muciari riri ari muoyo idadi wito ndukariganira ibaba wito ndukariganira idadi wito ndukariganira idadi wito ndukariganira
Very nice, very nice. Oigetha ka ugo horo na ugitwire kuri gukorwo weekend. Goodbye mafans mamia niguo magitikira gutufollow go na gutucheki na kwa sleep ni undu wa asi. Yes. No nyenda gucokia ngatho muno. Ndimacokeria ngatho ndimera ucio tucemani haria Ashaki ya kuria Ruiru ko tugakorwo twina Dakote. Yes. Tony Young ko tugakorwo Friday muthenya wa Saturday ndathie kuria Naikuru County jeshi ya Naikuru niguo haria uguo Unique Tavern niguo muthenya wa Sunday iretwo the gakorwo haria Marurui utana kinyama utana haria karima-ini ka Marurui hena kirabu kienene muno nikiariganira mia ne tugakorwo. Very nice. Uguo niguo timetable ihana. Kuma tomorrow up to Sunday. Thank you very much. Asante sana. Ni undu wa gwitukira guka na guka tene muno makiria hau na muno kuhura nginya very nice. Ni kipaga time. Very good. I think special thanks kuri mafans waitha kawa Jeni kure kwa TikTok kuma gorogitina tondu twarikia na 182,700. Uguo niguo twarikiriria muthenya wa umuthe ndimukenu muno ndairuka ndimukenu na ndiroka withayo wona tuma mugithio uyu ugukorwo wi live Facebook ni gukorwo wi live kana ni kwa waitha kana ni kwa Ukena FM kana ni kwa Wambugu immediately kana ni YouTube mugithio ucio gukorwo wi available na no uhote kuona itena umagara kukuririkani horo wa *466# niguo gugutiga *466# itena umagara mundu wa Ngai ndingeinu kana thire waku.